Mambura ma 59 ma gũkũngũĩra mũthĩ wa aruti a wĩra matabanĩirio kĩharo-inĩ kĩa Uhuru Gardens gũkũ Nairobi, na o ta mũtugo Akenya mekũrokete tene. Igongona rĩrĩ rĩhumbagwo riri nĩ monanio ma aruti wĩra a ciama na ngwatanĩro itiganĩte cia aruti wĩra, ũmwe thutha wa ũrĩa ũngĩ magĩthoitha methaĩte matonyo mao ma wĩra, makĩoneka kwĩrahĩra ũtungata wao kũrĩ bũrũri. Walimu ndio chombo ambacho kinaleta Kuma kambuni cia motungata ngũrani, ciama cia arutani, marĩgĩtarĩ na aruti wĩra a nyũmba, honge ciothe nĩ ikũrũgamĩrĩirwo mambura-inĩ maya marĩa matabanagio rita rĩmwe o mwaka. Sana Kenya Power. No thengia ya kwĩrahĩra ũtungata wao kũrĩ bũrũri, ti othe megũthoithaga mũthabara-inĩ ũyũ marĩ na gĩkeno, na o ta mĩaka ĩrĩa ĩngĩ, aruti wĩra aya hamwe na Akenya angĩ arĩa megwĩkinyĩtie mambura-inĩ maya megũkĩte marĩ na matanya kĩũndũ rita. Kwa njia nzuri, njia ya utaratibu. Wafanyikazi hatuna maternity, wafanyikazi hatuna leave, wafanyikazi hatuna off, wafanyikazi yani tunadharauliwa, hatuchukuliwi kama wafanyikazi wengine. Na tunatarajia C189 ikuwe ratified na C190 wakuwe recognized, tupatiwe contracts, tupatiwe maternity leave, ndio watu wafanyikazi wa nyumba wakuwe watu kama wale wengine, wafanyikazi kama wale wengine. Mũgarũ na mĩaka ĩngĩ, ũmũthĩ Akenya maugĩte matinainũka moko matheri makĩiyũkia rĩendekithia rĩa nyongerera ya gĩcunjĩ kĩa 6% kĩa mĩcara. Na tunashukuru sana kwa sababu hata kama amepeana percentage ndogo 6%, we expected him to talk about 20%, but hiyo pia ni mzuri. Tunashukuru sana, tumesikia speech ya viongozi tofauti tofauti na wote wanasema wafanyikazi waheshimike na wafanyikazi wapewe kipaumbele, na hiyo ndio sisi kama union, union yetu ni Water Services Workers Union, hiyo ndio sisi tunasema wafanyikazi kwanza, kwani bila mfanyikazi hakuna kampuni yoyote ambayo inaweza operate. No ona kũhanũra ũguo, ndereti ya nyũmba cia raithi nĩ gatagatĩ ka maũndũ marĩa Akenya monanĩtie kũgĩa na wagagu namo, makĩenda thirikari kũgĩa na waragania gũtigĩrĩra arĩa mararengwo mbeca nĩ ũndũ wa kwĩgwatĩra nyũmba ici matigakungĩrio wara. Wale watu wanakatwa pesa wapewe priority, na hizo nyumba zipewe priority kwa wafanyikazi. Wafanyikazi pia ndio wakuwe wa kwanza wa kununua hizo nyumba, ndio pia wasisikie hii pain wanakatwa pesa na hatujui kama nani atapewa hizo nyumba, na tuonyeshwe, ikuwe transparent, tuambiwe hizi nyumba mahali zinachengwa, mahali ziko, zikuwe free, Wakenya waende waziangalie, waseme ukweli, pesa watu wanakatwa, hizi nyumba zinaonekana mahali ziko. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandũrũ. Wale wahalifu popote penye wamejificha mpaka wapatikane.